Mweri 12 wa kana mwaka wa 2026 rĩrĩa kanitha wa Gĩkũrinũ wakũngũagĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa wambĩrĩirio, akũrinũ aya nĩmanyitĩtwo ũgeni State House nĩ President William Ruto. Karango Mũraya rĩrĩa aheirwo kamweke ga kwaria nĩaugire atĩ roho wa Ngai nĩamwarĩria na auga atĩ o ta ũrĩa kanitha wa Gĩkũrinũ ũkinyĩtie mĩaka 10, ona President Ruto matĩna nĩ merĩ na nĩagũkinyia mĩaka 10 wabici. Na leo tukifikisha miaka 10 tumekuja State House. Na wakati Roho alikuwa anaongea, Roho wa Mungu alinenea wachungaji, akawaambia nikwambie hivi, vile tu kanisa imefikisha miaka 10, pia wewe Mheshimiwa Rais unafikisha miaka 10 hii State House. Kwa neema ya Mungu. Na rĩu ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa akũrinũ rĩa gũkũnora mũtungatĩri Reverend Maina wa OTC atuĩke bishop, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua, nĩonekire gũkĩrĩra Karango Mũraya ũthiũ gwa ũthiũ, akiuga atĩ we nĩ mũnabii wa maheni nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa eririe State House atĩ Ruto nĩagũthiĩ matĩna merĩ. Na oho agathiĩ na mbere na kuongerera atĩ ona Biblia nĩyandĩkĩte atĩ nĩgũgakorwo na anabii a maheni. Pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi nimeona Wakorindo wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa tu tamu. Kwa jina ya Yesu manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana, manabii ya uongo wanajulikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa, tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo.